Hello, uhoro waku watidate. Niĩ njĩtagwo Rachel Wambũgua, karibu haha thibitarĩ-inĩ ya ngoro. Angĩkorwo ndũ subscribe to channel-inĩ yakwa ya Heart Clinic, subscribe to like no share na andũ. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria atĩrĩrĩ ũrĩa mũndũ abatiĩ kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa wĩra. Ũtanamba gũteng'era kwandĩka CV na gũcitũma, nĩ wega wambe wĩrĩrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma nyende kwandĩkwo. Na gĩkorwo gĩtũmi gĩaku nĩ ũndũ nĩ ũragraduate na thukuru kana nĩ ũndũ nĩ ũrenda kwandĩkwo nĩ ũrenda gũthondeka mbeca, ũkamba ũgaikĩra thĩ wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ hena njĩra ĩngĩ ingĩthondeka mbeca tiga kwandĩkwo kana kwĩrutĩra wĩra, hena njĩra ĩngĩ ingĩhota gũthondeka mbeca. Wahota kũgayania ũrĩa ũngĩthondeka mbeca na njĩra ĩrĩa ĩkwagĩrĩire, nĩ wega ũgacagũra atĩrĩrĩ niĩ ndacagũra kwandĩkwo tondũ nĩ ndona nĩ njĩra ĩrĩa niĩ ĩkũndeithia gwĩka atĩa ya gũthondeka mbeca. Ũtakwĩhingĩra njĩra-inĩ ĩmwe, wega wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ ndĩrongerera kambuni-inĩ ĩyo ndĩrenda kũrutĩra wĩra. Na ũtokĩrĩa ndĩreciria atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndandĩkwo ũmenye niĩ nĩ ndĩrĩgĩaga na mbeca kana kũu nĩ wega ũka-define kana ũkageria kũmenya ndĩrenda kũruta wĩra kũu tondũ hena kĩndũ niĩ ndĩramahe. Na gĩthũngũ tũmĩtaga rĩrĩ self branding. Ti andũ othe mabangĩirwo kwandĩkwo, angĩ nĩ athondeki na gĩthũngũ tũmĩtaga innovators, angĩ maimprovaga kana maimprovaga kĩrĩa twĩnakĩo na gĩthũngũ tũmĩtaga formulators, angĩ nĩ a biacara, angĩ nĩo mahingũraga marehaga mbeca Kenya kana marehaga mbeca biacara-inĩ nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ biacara ingĩ nĩ cigwĩka atĩa na gĩthũngũ tũmĩtaga entrepreneurs, angĩ nĩ ateti na angĩ nĩ leaders kana nĩ atongoria, angĩ nĩ aini. Koguo ti andũ othe mabuataga njĩra ya kwandĩkwo, nĩ wega ũkamenya atĩrĩrĩ niĩ ndĩruti ĩrĩkũ ndĩ mwena ũrĩkũ, am I an artist kana niĩ ndĩ mwana biacara, niĩ nĩ ngwenda kwandĩkwo. Rĩrĩa wakinya handũ ha understand gĩtũmi kĩa mũtũrĩre waku mbeca nĩ itigaga gũtuĩka nĩcio ciragũtongoria mũtũrĩre-inĩ. Atĩ niĩ ndĩrenda ndute wĩra gĩba mbeca maingĩ, mũndũ ũcio atongoretio nĩ mbeca, where reason yake ya mũtũrĩre nĩ mbeca. No rĩrĩa we wagĩa gĩtũmi kĩa niĩ gũtũra muoyo nĩkĩ, na gĩthũngũ tũmĩtaga understand your purpose, nĩ ũhotaga gũtiga gũtongorio nĩ mbeca. Tũkoragwo na andĩki kana aruti a wĩra arĩa akenu na nĩ tũkoragwo na angĩ arakaru, no aya arakaru matitigaga wĩra. Ĩkana kuga atĩrĩ ũmũthĩ ndatiga wĩra resign ĩyo resignation paper yakwa, nĩ tondũ mecagũrire kwandĩkwo magĩciria nĩ mbeca marateng'erera, makinya kũrĩa magĩtuĩka matirĩ na gĩtũmi kĩa mũtũrĩre purpose. No to matingĩtiga wĩra tondũ marĩ na bill cia kũrĩha, na angĩ marenda mauge atĩrĩrĩ niĩ njĩtagwo Rachel Wambũgua na ndutaga kambuni ng'ania na nĩ sales manager. Angĩ magĩire na identity kana nĩ magĩire na rĩtwa kana igweta, nĩkĩo wonaga wega wa kwenda nĩkĩo ndĩmwĩraga nĩ wega mũndũ akamba akemenya atĩrĩ gĩtũmi gĩakwa kĩa mũtũrĩre nĩ kĩrĩkũ. Angĩkorwo nĩ mbeca ũmenye ũtongorio nĩ mbeca, angĩkorwo nĩ igweta nawe ũtongorio nĩ rĩtwa, niĩ nĩ niĩ sales manager kana nĩ niĩ director wa kambuni fulani, igweta. Nĩgetha ndũgakorwo ũhingĩrĩtwo kamũtego-inĩ gaka kuga nĩ wandĩkirwo na ndũrĩ mũkenu na ndũngiuma nĩ wega wambe ũmenye atĩrĩrĩ gĩtũmi gĩakwa kĩa mũtũrĩre nĩ kĩrĩkũ. Niĩ kĩrĩa gĩtuaga mũndũ na gĩthũngũ tugaga identity yaku yumĩte naku, nĩkĩ gĩtũmaga wĩigue atĩrĩrĩ niĩ ndĩna gĩkeno kĩa mũtũrĩre, niĩ nĩ nyendaga gũtũra muoyo. Gĩtũmi gĩaku kĩa mũtũrĩre nĩ kĩ? Gĩtũmi kĩa mũtũrĩre gĩkoragwo nĩ maũndũ marĩa matũmaga we o mũthenya ũkĩre
we mushaga mukunuko wa umothe ndathi guthondeka arwaru tondu gikeno giaku ri kiumanaga na uria uthondekaga andu no kona andu magikatia makihona na maundu ta macio ri ungienda kumenya we gitumi giaku kia muturire ri uroraga ku wa mbere ni mitugo wa kere ni witikitie atia beliefs ciaku wa gatatu wele unyiterire ha na githugu tugaga values wogo tuga character beliefs and values mitugo witikio na kiria we mwene unyiterire kana standards ciaku ciha riria wahota kumenya we gitumi giaku kia muturire waku ni kiriku ri ndutwikaga kana nduheagwo ritwa na wira uria urutaga aikorwo we sales manager ndwiheaga ritwa ni sales manager asha nie de athletics ni gutengera andu ya mahenya asha nie de mwalimu kiu nikiria urutaga nikiria wikaga no we mwene we the reason yaku ya existent kaya muturire gitumi kiria we uturaga moyo yaku niki mitugo yaku kiria witikitie na kiria we mwene unyitiririe tugaga atiriri mutimia wa mitugo miega muthuri wa ciugo ciake auga niyo yarugamaga na ciugo ciake mundu wi mirugamo kana witikitio ni andu ni undu wa mirugamo yake mundu witikitio ni andu ni undu wa kiria we mwene etikitie na githugu tugatiriri a man who is believed in because of their standard ciake kiu nikio gitumi giake kia muturire agikorwo we urarora ukona kiria we urutaga kana ukurio kirutagira wira icio tucietaga career kana mawira jobs mawira passion gikeno giaku kiria wikaga tondu wi mukenu kana hobbies icio nicio twetaga kiria urutaga tani no njuge atiriri nyendagia waru yini kiu nikio ndutaga ucio niguo wira uria njikaga atia wira uria ndutaga ucio ri ni wira kiu tigitumi giaku kia muturire tondu gikorwo ni gitumi kia muturire ri hindi ya mathiko ungiiguaga andu makiuga atiriri ngania wangania aratwendagiria thogithi gitumi giake kia muturire ahutirie andu aingi ni kwendia thogithi tugaga uguo asha ona hindi githikiriria andu me mathiko-ini uga atiriri ngania wangania arari mwendia andu angiakwirire ni agukuhe wira arari mundu uraigite ciugo ciake arugamaga na ciugo ciake nikio turauga atiriri gitumi kia muturire kiumanaga na mitugo kiria witikitie na kiria we mwene unyitite thina wa kwinyitirira hari uria urutaga kana kiria we wikaga tari yo reason yaku ya muturire ikoragwo riri agikorwo we wi mutengeri wa mahenya ririo riremwo ni gutengera na hinya wa mwiri uguthire no atuika no aga gitumi kia muturire tondu agikorwo yanyitirire te nie gitumi giako kia muturire ni tondu ne nyendagia waru riria waru cigathira ri ikauga nie ni ndathira you lose your identity Kugo tiwega kwenyitirira hari title, tiwega kwenyitirira hari uria we wikaga, gikorwo we muthigari wari tayari, gikorwo we mwarimu wari tayari, ni kuga wendo na gitumi kia muturire. Ucio ni wira wathira. No gitumi gia gukia muturire ri, kirio ki? Kirio thiini. Kuria kimugaga atiriri, ati mimi ni CEO wa kambuni fulani, kana nie munene, mundu uria munene kambuni fulani. Riria kambuni iyo iri gufuta wira kana igikwira atiriri miaka yaku ni yakinya ufatie kuinuka muciiri ukaga gitumi giake kia muturire na ti wega o lose kiria we gitumi giaku kia muturire ati tondu ni wa lose job kana tondu ni watiga wira umuthi tondu turarora maundu maria tufatie kwihariria nigetha tukingira mawira-ini kana tukingira kwandikwo ri tukorwo tukimenya ni riri wa mbere positive mind kana kugia na meciria mega hadirauga atia ni wega ukamenya atiriri ogikorwo ni nduraingirire wira-ini ucio ri kuri na andu angi marutite wira ucio kwa ihinda iraya na mena
knowledge kana goge wa uria maundu mathia na mbere system cirutaga wira ati mena experience ya uria andu mekaga maundu na mena exposure ti na yako guciita ati githomo kia mafuku gia systems mena experience maundu maria magereire riria mararutira wira ku exposure ni kuheo opportunity cia guikara meeting-ini kuthie factory-ini kuona maundu ria mararuta wira koguo ni wega ri wire meciria maku magie na gitio hari andu aria makora ku mirutire-ini yake ya wira iteithagia nigetha nawe watuika riri mundu ugufundithika tondu andu aya wakora guku ri acio nio mathondekaga haria karia yaku wikatia ikugera mauga we ukugera mweno o na niyo maguteithagiriria kumenya atirire wewe mwega na management kana wewe mwega na ki na wira wa moko na wewe mwega na kwariria andu tumita customer care andu aya ni wega ukamatia tondu wa makoraku marutete wira ihinda rinene arutete wira na skills kana ena knowledge utagikati na nigetha we mwene uhote gwifundithia ni wega ukorwo wi munyinyi humble kana wenyihi ugena wenyihia no gena wetereri patience ugena wenyihia no gena wetereri nigetha riri hindi raruta wira ri ni ukumenya ni ukuhota guthoma kumana kuri andu aya mareka atia makoretwo wira-ini kwa ihinda inene andu acio ri ni mahotaga guteithia kugia na network tondu andu makoretwo wira-ini ihinda inene ri ni magukuonania ng'ania wa ng'ania uyu niwe tuheaga indo ng'ania wa ng'ania uyu niwe tuteithagiriria na kio ri uria niwe munene wao ni kuheaga network na ithugu tugaga atiriri your network is your net worth angikorwo we nduri na andu munyitanagira nao nduri na value tondu riri mundu wina network ni agukwira ukuruta kina hari uyu hena network iyo ni wekati nigetha hote guthoma na kumenya uria maundu mathia na mbere ni wega ukorere wirorere no thome wakeri uria fatie kwihariria riria wathi handu urarutira wira umenye ni gitio kinene uhetwo gwitwo interview ona kuheo attachment ona kuheo internship ona kuheo wira ucio wa contract ndugecirie ati ni kwagirira gwaku kana ni qualification tondu wi muthomu ni ndahitukire kuri andu athomu kuri andu ahituku koguo wetwo wira umenye ni gitio tiwe tikwagirira gwaku ni wega ukamenya atiriri ni wega we mwene withondeke like a brand we brand yourself ati ni ndramenya atiri ndathi kambuni iyo ri guthi kumateithia ku improve from A to B ni getha umenye atiriri onawe kuri na andu angi competitor tugaga atiriri aikorwo we ura supply kindu giki kwina mundu ungi ukoretwo akima supply utanoka niguo na riu ucio ukoretwo akima supply ri we ni wareho tikuga wewe mwega ukirori ungi ni kuria riri we no muhaka we brand uge uria ratuheaga mai aca nie muthe ngumuhe mai na mai macio ni mahehu kuo ni muku enjoy more add your value nigetha ukorwo we brand tugaga self branding nigetha we mwene we understand that when a competitor na no muhaka we kuwe very professional we ni mutorere na mutorere uyu ri ta jungle na haha wira-ini no muhaka mundu make sure ejira-ini agikatia no guthie waga guthie kana you stop moving you die tondu competitors akumatigo gukira manjie kuruta wira uria arekatia urarutaga ni wega we brand yourself after kumenya this is a privilege not an entitlement waga tatu ni ku understand besha niki na lithogo tugaga atiriri understand value for money wira-ini ri ni wega ukamenya atiriri niki kiratuma tute wira na haria twandikanire ni ndo ya contract uririhago mushara wa ngiri cigana no kiandike no gitike no ni mbeca icio ciri nyingi muno ikiriki mwire mushara wa mbere ukuonekana uri mbeca nyingi in fact onage mathia gwita party ukanyita celebrate ndironire wira kona maagi ukamukaria mukanya mugakena no mushara wa keri na wa gatatu nduiganaga
Ukarigwo niki giatuma atiriri ndwage kuigana ni tondu kwandikwo guka kana responsibility. Ha responsibility ne gatiri no mwaka ule hota kuriha bills yako, ukuriha nyumba, ukuriha transport na irio. Nyumba ri ikoragwo the highest niyo yoga mushara waku uria munene na irio na transport kuringana na kuria we mwene wikaga atia wikaraga. Kwoguo we wathina mbere ri ni uri realize ona gamatinde haga besha nyingi ona kani nitama andu aya ri matiranyendera we akantata heniri ukariganirwo we niwe wasainire kana thikari aga contract ugatirire nie ndetekera kumurutira wira for free agikoro ni internship ndetekera kumurutira wira na ndirire hago besha ciganona terms and conditions na handu auti doge tunegenera uri atiri matiradeha niguo mathumburire na hindio ni besha kwitaraigana. Live within your means. Menya atiriri mbeca ciakwa cigano na nie guikara kuringana na mbeca ciakwa ciikitete. Handu gutunegenera ri ni wega ukamenya atiriri ingikuria atia na njira ingi thondeke mbeca in another extra way kana njira ingi igithondeka mbeca. Ukaroraga hau ni riri talent yaku niki, passion yaku niki, skills ingi winayo other than yo ya the employment niki kingi ingika. Hado hauti doki negena ona matinde haga wega ona wambona haha madutidagia wega. Understand value for your money. Live within your means. Learn something new that can help you make more money if you need an extra coin. Wakana. Understand your work goals. Omudo rithia o hado rithia kutawira ni uriragwo haha tuthondekaga juice no muthenya no mwaga tuthondeke juice 15 ni wega ukamenya atiriri haha ndandikwo ri let me understand the goals. Kambuni cio the cikuheaga uri ubatie gwika mwaka ukianjiriria kana akuota ikianjiriria koguo ni umenyaga mwaka ubatie ukorwo nginyitie target igano na mwaka ugithira makoragwo ho makirora ni wakiririe goal ni wakinyirie ni wakinyeshe ndo wakinyirie neno ni wakinyirie nigetha makawona atiri otimogikoro no ahitukirie target ire igitu ukaheo award kana ukaheo promotion na gikoro ndo akinyirie tumetaga PIP program, performance improvement program. Haria mundu athia kuonio haha ari ni hora hetirie na ubatie gwika atia ku improve. No ni gwenda gwikira disclaimer jugi atiriri Kenya kambuni ciuthagira njira eno ya ku reduce andu wira-ini. Kwoguo ri ndukame take so personal ikoria we ukihota gwika macio mangiri tigira Ngai. Wa gatano itagwo workplace politics inore ni maundu maria andu mekaga office-ini ya kuonania ta marang'ang'anira hinya kana power kana status na after kuruta wira kambuni-ini ri ni kwanja ku realize kambuni-ini godeciragia ria ndaikiraga ri tiguo mahana maundu ni different ati waingira thirire ng'ani acukaga uyu acukaga uyu citagwo work politics. Na hidio wa realize ati uria weciragia wija tiguo kuhana thiini ri ni wega ka realize atiriri ni wajia ku experience work politics. Ni wega tuike very careful ni affect la productivity yaku kana motivation. So kambuni ingĩ cikoragwo na kiria wega ciragwo well orchestrated process ya riri yoria mekaga. No Kenya ri most companies cikoragwo na favorism, tribalism, hatred na maundu mani matumaga atiri andu manjie kumenana ati no aya mara promote no kafirang'ania promote aga no aya maheagwo wira HR othe makoragwo nikio gitumaga maundu ta macio meke ati undu ingita ku advice how ni ati umenye we wakite haha ta professional, maintain your professionalism. Ni yathariri ethics ya kana value yaku tugire haria purpose yaku ikoragwo kwi what you value. Values yaku cikoro cieke very professional. Ningire akikoni kwenda ku manage work politics nigetha no weke atiriri conduct yourself like a professional. We kuwe tawe mundu very professional. Kinyira andu aria magiguteithia the right people andu acio nio magiguteithia. Protect and defend your team kana ugitire no menyerere team iria muraruta wira nayo. Do not ignore work politics. Nduakunike kiongo ugaterere ai
politics. Do not ignore work politics. Embrace it. Nigetha ukamenya atiriri, how do I manage it? Always strive to build constructive relationship. Nyitanira na andu. Nigetha riri, akikorwo ni muruta wira nao, akikorwo ni adekani, akikorwo ni management, nigetha mugie na very good relationship now. Ya gatandatu na ya mwisho, work life balance. Menya ku balance muturire waku. Work life balance ni uria mundu ahota kuigayania mathaa kuma thaa imwe nginya thinacara gukorwo ndi wira-ini, kuma thinacara nginya thaa igiri cio tugukorwo na family yakwa, kuma thaa ici nginya thaa ici gukorwo ngiruta mawira makwa maria mangenagia na githe gutuga leisure activity. Ni wega ukamenya uko balance muturire waku ate nigetha umenyere ko exist na guko mawira-ini. Twakorire tukidesire gwikuruta wira nigetha tuone wira mwega uria ungituhe muturire mwega na family citu. Tukacenjani ati tumonire wira riu family yaku ndikuonaga. Asha, strike balance. Tondu kuruta wira mathaa maraihu na nduri na time na family yaku tikuga ati wewe na mabesha maiki. No, besha ni means cia kunyitirira family, no itifatie gucenjanio ati wewe wonire besha ukaneana family yaku gucenjania. Na point ici ithathatũ ndamuheri, mwe handu hega ha make decision nigetha umenye atiriri ndithi gucagura kuruta wira handu ri no hote kurora maundu maria ingi expect gucemania nake na tondu wa maundu macio ndamufundithia ri ni wega ukorwo very successful in your workplace. Ino nĩ thibitarĩ ya Ngoro na niĩ Rachel Wambũgua. Thengiũ nĩ kũnyitanĩra na niĩ. Bye bye.